I, William Samoei Ruto, Thikũ 7 thutha wa William Ruto kwĩhĩtithio ta president wa gatano wa Kenya, nĩguo ohire thabarĩ yake ya mbere nja wa bũrũri agĩthiĩ mathiko ma Queen Elizabeth bũrũri-inĩ wa Ngeretha, kũrĩa hĩndĩ ya icera rĩu agĩire na mweke wa gũcemania na ma-president o hamwe na atongoria a mabũrũri matiganĩte. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe rĩrĩa akoretwo wathani-inĩ, Ruto acerete mabũrũri-inĩ 14 ma gĩtarũ kĩa Afrika, marĩa nĩ hamwe na Tanzania, South Africa, Ethiopia, Uganda, Egypt na DR Congo, na icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Zambia hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 22 kĩa mabũrũri ma COMESA, nĩ endekithirie mabũrũri ma Afrika makorwo na ũrũmwe na mambĩrĩrie kũhũthĩra mbeca ihuanaine gũtabania thũgũrĩ nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna wa ũnyihu wa dola. Our traders are struggling to make payments for goods and services from one country to another because of differences in currencies. And in the middle of all this, we are all subjected to a dollar environment. Kenyans want to pay for Tanzanian goods in dollars. Tanzania wants to pay for DRC goods in dollars. Egypt wants to pay. Why are we bringing dollars in the middle of our trade? Nja wa gĩtarũ kĩa Afrika, Ruto acerete mabũrũri 10 marĩa nĩ hamwe na Ngeretha, Amerika, Faranja, Jerumani, Israel na South Korea, na hĩndĩ ya icera rĩake bũrũri-inĩ wa Faranja nĩ akorirwo akĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa bengi ya thĩ o hamwe na mũrũgamĩrĩri wa IMF, kũrĩa amoririe mahũthĩrie Kenya mũrigo wa kũrĩha ngombo na njĩra ya kuongerera kahinda karĩa bũrũri wagĩrĩire gũkorwo ũrĩhĩte ngombo iria ũrĩ nacio. When we talk about financing, we are not talking just about loans, as my brother has said. And especially if we are getting loans 5 times more expensively than others. Kuona mũigana wa ciringi birioni 400 nĩ cirerĩkana itũmagwo gũkũ bũrũri-inĩ o mwaka nĩ Akenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ mangĩ, thirikari ya Ruto nĩ yambĩrĩirie wabici ya mwanya ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja nĩguo kũmũrĩka mathĩna ma Akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri, kũmahe handũ ha kũrugũrĩria maratathi mao oro hamwe na kũmahe mweke wa kuona mawĩra ma gĩbũrũri. Want to take care of Kenyans in terms of getting their passports, getting visas and all that, getting their documents renewed. You give birth to a child in the diaspora, they need a passport, they need IDs, you need your documents taken care of. Kenyan in crisis over there. We are there also championing for Kenyans to get international jobs, United Nations jobs, senior positioning. So it's basically taking care of Kenyans who go to the diaspora and also growing the amount of money we get from the diaspora. Kumana na wĩingĩ wa riboti cia Kenya kũherithio na amwe kũragĩrwo mabũrũri-inĩ ma nanja kũrĩa mathiĩte kũrutĩra wĩra, ministry ya maũndũ ma nanja nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũtũma ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia ministry-inĩ ĩyo iria irongoreirie kũhe Akenya mũkana wa mabũrũri marĩa marĩ na ũgwati wa kũherithania na kũnyitana mĩgwate. We have so far rescued about 86 Kenyans who have been smuggled out, who went to work in some countries as ICT experts and then taken in as slaves. Women were taken in as sex slaves. People were tortured. People were locked up in different countries and they went there just to work. And we'll be saying, wishing travel warning, saying, don't go to this country, go to this country at your own risk. Don't take these jobs in these countries because you will get abducted. Kiumia kĩmwe mbere yake gũkinyia mwaka ũmwe wathani-inĩ, Ruto nĩ aratongoririe kĩgomano kĩa mwanya gĩa kwarĩrĩria ũcenjia wa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, kũrĩa anyitire ũgeni atongoria kuma mabũrũri matiganĩte, na hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ augire ica-inĩ ikuhĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na itanya rĩa gũtiga gwĩtia andũ a mabũrũri mangĩ visa rĩrĩa maracera. We are having a conversation as Kenyans. In a few months, we are seriously considering abolishing any visa requirement because it is unfair to ask anybody coming home for visa. Oho kĩgomano-inĩ kĩu, Ruto nĩ akũmithirie kuongereka gwa ciĩko cia atongoria a mbirarũ kũhagũra kĩa hinya ma-president a gĩtarũ kĩa Afrika, riboti cia ica ikuhĩ ikĩyumĩria mabũrũri-inĩ ma Niger na Gabon, kũrĩa Ruto augire nĩ ciĩko iragarara kĩhoto kĩa mũingĩ gĩa gwĩthurĩra atongoria arĩa marenda. We must not allow our continent to slide back into military dictatorships because we have failed to listen to the people. Thabarĩ iria Ruto ohete nja wa bũrũri oro hamwe na atongoria a mabũrũri matiganĩte arĩa ahotete kũnyita ũgeni gũkũ bũrũri-inĩ ta President wa Iran Ibrahim Rais, Senator wa America Chris Coons, Barothi wa America Meg Whitman, hamwe na Minista wa maũndũ ma na nja bũrũri-inĩ wa Russia na atongoria angĩ, nĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri wake harĩ kũgacĩrithia ndũgũ na thũgũrĩ gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.